SitePoint Properties ni kampuni yangu na tuendagia migunda. I started this office last year October. Ndio nilifungua. So bado hatujamaliza 1 year. So October this year ndio itakuwa our first year. So we are still taking our baby steps. So far I've managed to have 3 properties. Moja iko Kamakis called Amani Gardens. Hiyo ingine ni Pearl Naivasha na hiyo ingine tunaenda kuiombea leo Canaan. So it's a step yenye nilitake and I'm trusting God before tufikishe 1 year nitakuwa nimefungua more and more properties. That's why niliambia Farudhi ukuje, you anoint our office as we continue to the next direction ya Naivasha. Thank you. Yes, so this is my admin called Elizabeth na niko na mwingine wa digital but I'm trusting God for more and more stuff to come as we continue with the journey. Amen. Yes. Wow. Thank you so much. Tumefurahia kukujua, kukuona na kuona a young hardworking lady. Thank you. We wish you well. Asante. Yote yale unafanya, Mungu akubariki sana na kufungulie milango. Amen. Ni senior Pastor Judy na Pastor Ann. Okay. Tunatumika na wao. Na kwa hivyo mafuta na Mungu ako mahali hapa tumefika. Amen. Na ya kwanza tunataka kushukuru Mungu sababu ya kutuwezesha kufika, na kila kitu kinapopeanwa mikononi mwa Mungu kinakuwa kwa ulinzi mkubwa na mkali. Kwa hivyo yenye hatua yenye umechukua ni ikinya ria kuma kuri Ngai na ni ikinya ria gutuma Ngai witu akurathime, tondu rugendo ruothe twanjie na Ngai ni tutwikaga gutoria. Uguo ni ndiramenya nyumba ino ni njwiriria wa mioire nuko yari na maundu mangi mari kuo no rukuma muthi turamenyengere Ngai officially akorwa akimimenyerera andu aria othe maraingira makaigua presence ya Ngai. Na ni ndiretikia mathenia gwika maundu mega. Kiugo kiratwira ati nyumba tiga irangirirwo ni Mwathani, ati arangiri marutagwo wira wa tuhu na tiga yakirwo ni Mwathani amiaki marutagwo wira wa tuhu. Uguo kuma muthi nyumba ino na wabici ino na mawira maria mothe gukorwo kirutira guku riu tukumaneana moko-ini ma Mwathani akoragwo agigutongoria hindi ciothe. Uguo na riria wikuo kana riria airitu aya mekuo ati wira uria wothe urirutikaga urikoragwo wira murore wega ni Mwathani, tondu ni twanengere Mwathani akuroragire. Uguo ni turetikia kuma muthenya wa umuthi kwina maundu megucenjia ni tondu wa mahoya maria tukuhoya guku na ni tondu wa uria wa surrender mawira maku mothe moko-ini ma Jehova. Uguo nguga tuhoe na okay tuhoe na ni ndiretikia Ngai witu ni areka maundu mega. Yes. Ithe witu Ngai ni tugugutia, ni tugucokeria ngatho. Ni tondu ni utwikite wega ugatumenyerera kuma riria gukiire. Riu ni tuingirite ithe witu nyumba ino irutagirwo wira. Ithe witu ni ndungata ciaku na aria othe marutaga wira guku Mwathani tukumarehe mbere yaku ithe witu. Wa mbere tukihoya umaririkane no maiguire tha no marekere uria wothe mangikorwo himekite kinyume nawe. Riu Mwathani mahinda maria nyumba ino yakagwo ni yakirwo ithe witu na anakorwo hihi ikirongorerio maundu matiganite na kuma muthenya wa umuthi twaingira guku ithe witu ni njui kwanaingira ndungata ciaku kwanaingira andu na magakuhoya no umuthi ni tuingirite guku tugikuhoya na undu wa guguthaitha wa mbere utherie gikaro giki na gikaro giki na wira uria wothe ukoragwo kirutirwo kuo twauneana moko-ini maku Mwathani kuma muthenya wa umuthi guthie na mbere muthamaki mwega. Ni tukuhoya ugiteri na ni tukuhoya ithe witu wisdom na knowledge kuri aria othe marikoragwo makiruta wira thiini wa wabici ino Mwathani. Ngai ithe witu twanona wabici cingiritwo na igakorwo cia kurehe hathara turahoya thiini wa ritwa riaku itheru Mwathani utheremie ithe witu wabici ino na mawira maria mothe marirutagirwo guku urathime aria othe marirugamaga Ngai ithe witu muthamaki mwega umaramirie mihaka na matwike andu a kwihokeka riria mararuta wira muthamaki mwega. Na ithe witu ni tu
nitui shaitani ndakenaga riria kwina ugaciru kuma muthenya wa umuthi nitugukiria mibango yothe ya shaitani ni tondu riria andu mararugama nigetha marute wira wa shaitani ni guthukia na kunwa turatangatha thiini wa ritwa riaku itheru ati kiria giothe mwathani wakwa urathimete ati gutire ungigia wa kuruma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uguo muthenya wa umuthi twita ndungata ciaku mwathani ni twarathima giikaro giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na twiga gutire mundu wina hinya wa kwaria kinyume na hii ofisi Bwana thiini wa ritwa riaku itheru muthamaki mwega kungikorwo ni kuri mana aria makaiga ati muiritu ndagakinyanira Ngai twatangatha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ati uyu ni agukinyanira cithiriria kioneki kiria na kio kinene na wabici ngia hingurite baba twarehe moko-ini maku mwathani ithe witu twike wa guthamaka kuona gutawara Jehova thiini wa ritwa riaku itheru Jehova Ngai turaria hinya waku turugamite haha tondu tuhete hinya na wathani mwathani wa gukinyanga nyoka iri thumu na itigatuthukia uguo mwathani ni tuguthukangia mibango yothe ya uthamaki wa nduma ithe witu iria ingigetera mwiritu thiini wa ritwa ria Jesu murathime no mwaramirie mihaka Ngai umwambararie no twike wa kumuhe gwitikirika mawira make maroetikirika mwathani twetia customers kone inya ciumaga huo thiini wa ritwa riaku itheru Jehova mundu wothe ukaingira na wabici ino Ngai okite akienda mugunda mwathani ndukanareke akoima wabici ino Ngai atagurite thiini wa ritwa riaku itheru Jehova maroho maria maimaga andu thutha magatuika confused turaria thiini wa ritwa ria Jesu wothe ukaingira enania ya kugura Ngai ndakanaime atagurite Jehova mbeca icio itikanoime moko-ini Ngai mamwiritu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya favor yaku mwathani kuria guothe ari kuria guothe kurikaringa mirango ahingurĩrwo wabici ciothe Oh yes Lord. In the mighty name of Jesus. Nituonete inge makirugama no nitugutangatha ni tondu uyu ni arekereria wira wake moko-ini maku kuma riu mwathani we ni uri thamakaga kuma riu we ni uri mutongoragia kuma riu we ni uri muikaragia Jehova angigakinya handu arigwo ni wa gwika Ngai turaguthaitha umwonagia Jehova angigakinya handu age njira Ngai turetikia ni uri mwonagia njira mwathani thiini wa ritwa riaku itheru Baba twamuhoera thayo muingi Ngai twaragana na depression ciothe Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tondu ni kugiaga mwathani wakwa riria wirora ingi handu ingi magakorwo mena pressure twakararia pressure ciothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twamuhoera thayo mwathani kuma riu guthie na mbere Jehova muonekanire no murugamie thiini wa ritwa riaku itheru Jehova na ithuĩ thuothe twacemania haha turahoya tutongoria no tutuomwe mwathani tondu twina rugendo rwa kwerekera migunda-ini Jehova twahoya ureithio waku Ngai twahoya thakame yaku Jesu Kristo wa Nazarethi itugitire njira-ini mwathani na riria tugukinya no twikwira ni wega na ni tondu wi Ngai ni tugukugoca na tukwambararie twahoya twitikitie muthamaki mwega ati mau weka mau twakuhoya ni ugwika na ni waigua Ngai na ni thiini wa ritwa riaku itheru Ngai twahoya ona twetikia. Amen. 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 Thank you Jesus. Ni twitikitie hinya maguta ndehera maguta tuhutie mwiri tu tutanu imaguko ni kuri hinya wa maguta makigongona kia Ngai na kiugo kiugaga riria mundu ararumo kana ararathimo irathimo cia mundu igeragira moko-ini uguo ni kuri mundu angiuka na undu wa wiru akienda gukuthukiria kana kugeria kuiya kiria wina kio kugerera tondu diviners ni maingihire na andu a kawaida makiingiha uguo mundu na kugeithie neke maundu make no thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twitikitie hinya wa maguta ma Ngai na ni twitikitie ugitiri wa maguta ma Ngai na riu ni ndirenda maguta mau moke na kuguza na hao mafuta na huyu mrembo na sisi wote na najua tutakuwa tumebarikiwa sana. Ngai witu turathime muno. Amen. Yeah. Amen. So sorry. Good. Okay.
Yes, koguo thank you so much Apostle Jane. Ona nĩ ngũiguaga tũkĩhoya ona kũndũ gũkũ nĩ gũbatie maguta tiga rĩu moko gũkũ gũitwo tondũ nĩ ũru mũno maguta mahetũkĩre na mage gũitwo na ndirĩ sure kana manaitwo ndĩrathi ndĩmũgucĩtie maũndũ-inĩ maya o kahora tondũ tuthomaga every single day koguo nĩ ngoretwo ngĩmũhunjĩria mũno na ndĩrona nĩ aroka mwana ũyũ witũ mũno ũngĩikara na mũndũ wĩna maguta nĩ either ũmũgucie kana akũgucie rĩu niĩ ndaregirie ngucie nĩ ndĩmũgucagia maguta mena hinya maguta matingĩnyuo no manyuanire koguo nĩ ndaiguithĩka atĩrĩrĩ no twĩ gũkũ rĩ nĩ maitũ nginya gũkũ wabici yake nĩgetha andũ othe marĩranga mũndũ ũngĩ oke na agenda njũru akamĩtiga hau aingĩra haha agatherio aumarie kĩrumi akaria kĩrathimo koguo nĩ ndagĩkena mũno makĩria nĩ Apostle gwĩtĩkĩra gũka kwa ithenya rĩu nĩ tondũ nĩ ndĩraiguithĩkaga he tũndũ tũtekĩte na ndĩronaga arĩ wega tũkorwo tũtwĩkĩte na koguo through CEO I'm also happy nĩ kũnjĩtĩkĩria ngũrehe rĩu nĩ angĩranjĩrire hapana hiyo maneno sitakangi let me tell you he handũ itekũgweta harĩa bypass my friend ndateithagia maũndũ ma njĩka ma charity ngĩmũtwara twendaga kũmũigĩra cereal mwene nduka icio igire gwake gũtihoyagĩrwo so what we did tũtiaigire biacara kũu tũkĩmove to another place hau nĩho ndetĩkirie ti andũ othe me mwana witũ koguo nĩ wega rĩmwe koguo rĩrĩa ndĩramũrikwo cia ndĩra nĩetĩkĩra ndĩhaga hai thengio Ngai ũyũ no Ngai mũnene ũguo raiga nĩguo tondũ naya nĩ merĩga gũthiĩ kũndũ mũkawa mathiĩte ũrĩa andũ mathiaga makĩrana mahoire marokire kũingatwo makĩrwo ũguo gũtihoyagwo ũkĩringo ũraingata makĩrwo gũtihoyagwo ũraingata na gũkũ pana tũigananagio nĩ gwĩkĩra nguo no indo iria andũ makoragwo makuĩte rĩ gũtwara mũndũ akwenia ndie ndamahoya nĩ ndĩ sawa koguo ndecire nĩ moka ikira guoko-inĩ gwakwa haya oka Rosemary oka ikira guoko ũngĩ Mwathani maguta maya me moko-inĩ makwa Jehova ngũmarĩria kĩrathimo nĩ twamatherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru maya nĩ maguta mekwamũra na matherie nyũmba ĩno ya wĩra Ngai wakwa ithe witũ ngĩthiĩ kũnengere ithe witũ arĩa mararuta wĩra gũkũ na mwene wabici ici Mwathani twahoya ithe witũ makorwo mena ũrangĩri na ũgitĩri ithe witũ kiugo nĩ kĩratwĩra Paul nĩ ahoyagĩra Gacibũ na akane andũ na makamũkĩra ũhonio na ithuĩ kũgerera maguta maya matheru Jehova maya tũhoyeire na tũkamatheria na kĩgongona gĩaku tũretĩkia nĩ mekũruta wĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani mũndũ rĩrĩa arathimagĩrwo kũgerera moko make nĩmo twamũkagĩra indo njega ona indo njũru igeraga moko-inĩ ithe witũ kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩananeo mũirĩtu ũyũ ithe witũ gĩgĩkorwo kĩrongoreirio kĩndũ kĩũru kana ũndũ mũũru ũrĩ mũtũrĩre wake kũgerera maguta maya Mwathani twaiga ithe witũ ũhoro ũcio ũkinye mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ maguta maya maromũhingũrithĩria mĩrango kũrĩa guothe agatambũrũkia moko make anyite Ngai na ũndũ wa hinya wa maguta maya ũkareka egwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrĩa guothe agakinya mũthamaki na magũrũ make Baba kũgerera maguta maya ũkareka etĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani nayo wabici ĩno tũkĩmĩrathima na maguta maya wothe ũkaingĩra gũkũ ena nia mbaya Jehova ndũkanareke mĩbango yake ĩkagacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai ithe witũ mũthamaki nĩ tũretĩkia maũndũ mothe nĩ makinyanĩirio nĩwe na nĩ weka nĩ tondũ twĩndũ na nĩ twaranagĩria nawe nĩ tondũ rĩu ti ithuĩ ĩndĩ nĩwe Ngai ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai twahoya orona twetĩkia amen ndenda ũmahutie kuma moko-inĩ njũgwa ya Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega
mrembo. Mungu akubariki sana na akuinue sana katika jina la Yesu. Riu ndirenda kuhutia githe hatiho murango uria maingagirira. Yes. Yeah, niho ndenda ndugame. Akihingurira tu. Ndenda kunyita guku. Mwathani ndaria thiini wa ritwa riaku itheru. Uyu niguo murango andu aria maroka biashara na aria maraingira wira mageragira baba. Murango-ini uyu ndarugama ngihoya ugitiri waku ati Mwathani wakwa wothe ukageria kuingira murango-ini uyu ena mubango muru ndukanareke mibango iyo igakira murango uyu Ngai mangigatamburukia moko manyite mirango ino guo nyitite baba mibango yao igakinya mwisho thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mangikageria gukira Ngai ithe witu murango uyu maingire Jehova ndukanareka ithe witu mibango yao ikagacira thiini wa ritwa ria Jesu twahoya riothe marigeraga na murango uyu Ngai moke mari customer na magure indo iria ciagiriire na marute wira uria wagire ni kurutwo guku Jehova ithe witu kungikaingira mundu utari na thayo thiini wa wabici ino reke agikinya guku akagia na thayo thiini wa ritwa ria Jesu ona aria marutaga wira mangikaingira murango-ini uyu matekuigua wega maingira twa mahoera ugima wa mwiri thiini wa ritwa riaku itheru Ngai ithe witu wabici ino twamitiria gwitikirika aria marionaga mirango ino Ngai ona mekura ihureke makagucagiririo ni wira urarutwo thiini wa wabici ino Mwathani thiini wa ritwa riaku itheru twahoya riri waku na gitio giaku Ngai thiini wa mirango ino na thiini wa nyumba ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona twetikia amen. Mwathani ni nguhoera desk ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ino ni uigagirirwo fairo ciothe na andu ingi aria maroka marugamaga guku kwina andu manoka no hinga na kuma riu ni twakararia thiini wa ritwa ria Jesu aria mokaga go spy uria wira urarutwo uria wira urathie na mbere thiini wa wabici ino Ngai ithe witu ndukanareke makagacira thiini wa ritwa ria Jesu ona mangikarugama ha magerie kwaria no rio rugamite Jehova ndukanareke mibango ya wega kinyanira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya uguo na twetikia ati no waigua na ni ugwika amen. Nimesikia kuna watu wanakujanga ati makigeria gospel uria wira urarutwo wanakuja hapa wakiuliza maswali na kuma umothe Ngai aguteithie wothe ogoka Ngai aguteithagia kumenya mundu uyu ti muguri oka gospel uria tureka Ngai amuteithie. Uyu niguo murango wa keri. Mwathani murango-ini uyu ni twaurathima uyu niguo CEO aingagira ino ni wabici yake nene Jehova twahoya ugitiri muthamaki thiini wa ritwa riaku itheru guku gutikanagie otaugo twakuria murango-ini uria munene gutikanagie mundu ukoingira akiwa na malengo tofauti na ile biashara inafanyika hapa Bwana twahoya thiini wa ritwa riaku itheru baba ndungata yaku angikaingira guku atari na thayo angikaingira guku Mwathani oritwo ni hinya Ngai wakwa aingira guku ukamuhe hinya na ukamuhe thayo na wothe ungigakorwo na mibango miuru Ngai ithe witu ndukanareke akaingira na murango uyu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo baba twahoya araika kumaikaragie nyumba ino na marugamage ha utuko na muthenya thiini wa ritwa riaku itheru Ngai ithe witu Mwathani weka uguo ritwa riaku riragocwo na riu nyumba ino baba ni twirire yakagwo na magongona matiganite indo ici cimiakite ithe witu ingi igereire moko-ini matetikirikite na kuma riu baba nyumba ino na kiria giothe gikuo ni twamitheria Ngai kugerera maguta maya thiini wa ritwa riaku itheru Jehova angikorwo rugutiuma na thayo ni kugie thayo angikorwo kuma na stagnation Mwathani riu ni ehere thiini wa ritwa riaku itheru Jehova Ngai ithe witu wona weka uguo ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku rirambarario thiini wa ritwa riaku itheru Ngai twahoya ona twetikia amen amen amen. Huko kumebarikiwa haleluya. Mwathani desk ino niyo mwariguo aikaraga akiaria na andu aria riu maingira kumuona matuite matua ni maragura baba ndukanareke ona wara orona umwe ugakira haha ndukanareke Mwathani aga confusion na miario ni ariothe makaingira guku
ndukanareke mwathani wakwa hakiri ciake igatuika confused o ndagikoro nemwe baba muhe uge no muhe discernment kuma riu Jehova Ngai riria riothe kuruta wira wabici ciake ciothe Ngai mwathani twamuhoera Ngai the witu discernment theini wa ritwa ria Jesu Ngai the witu twahoya ulinzi wako katika hii ofisi ukamlinde na ukamuongoze katika jina lako Yesu ona riria tare ofisi ino Ngai reke we meikaragie akiumagara ndukanareke akaimagara ari wiki utwananage nake no gacokania nake na theini wa ritwa ria kwitheru Ngai twahoya orona twetikia amen hallelujah. Good, thank you so much. Ndake na muno makiria ndikahe kigo ciyo kuongerera ndimunyitira. Ni ndake na muno niguka and I'm sure God will do marvelous things in this company. Amen. Yes. God bless you so Very much. Good. Maumangi no ihake ginya maguru wakinya kuria wakinya. Jesus name. Asante sana. Thank you so much. God bless you so much. Tucemanie kuria Naivasha thĩinĩ wa Canaan Lake View City Naivasha. God bless you so much. Good, rĩu CEO. Ithe ndwakiona maũndũ na twambĩrĩirie wabici by the way mwĩroreri. Twambĩrĩirie wabici na twanointi nginya kuo na rĩu mũhondo officially no warekererio. Njigua nĩ kũrekererio thĩ ya kĩroho na physical rĩu umagare. Tondũ bati ũkorwo rĩu wa CEO abati rĩu aũnengere eneguo nĩgetha maũgũre. Mũhondo no wa size rĩkũ CEO? Ni 50 by 100. Ndona apostle no athikĩrĩrio nĩ ngũiguĩte twara agũre haha tũrĩ haha maguta ige handũ hako hau noho ndĩrenda nĩ kũmũthikangĩrĩirie ndaigua ũrĩa akũnjaragĩria ndona mũndũ no aigĩrĩre onake so you never know ũngĩgakĩona akĩgũra ũmenye nĩ ndakũhutĩria tene no akĩigua rĩu koguo rĩ nĩ size ĩrĩkũ? It's exactly 50 by 100 na turawendia 700,000 ukiriha na 4 months na deposit nĩ ngiri igana rĩmwe. Koguo nĩ kuga turawendia cash in 4 months. Yes, in 4 months. Cash in 4 months rĩ nĩ tũĩ mĩtũmĩre ya mbeca ya andũ aya nĩ ĩkoragwo na process. Koguo tarĩu he mũtumia ũkoretwo akĩndũmĩra mbeca ũgakora he handũ arakinya ĩkĩrĩo limit. He mweri ũcio kĩgĩna kĩrĩa ngĩtũma nĩ kĩigana ona na tondũ ena kwa waragĩtũma rĩ ũgakora ena limit. Nĩkĩo tũheanaga cash rĩ to nginya ũrĩhe hau yothe kana wiki ĩyo kĩo tũheanĩte cash in 4 months. Wena wambe wĩke deposit ya ciringi ngiri igana rĩmwe wona rĩu ihinda rĩu rĩa mĩeri ĩna ĩgĩkinya ũkorwo wĩka atĩa ũkĩrĩkĩrĩria. Kuma Naivasha gũka haha nĩ 12 minutes. Yes, 12 time one ndifaga nĩ ũndũ wa marori tondũ nĩkĩo hena marori tondũ twĩthĩ tũrari ũhoro wa Naivasha Mahiũ Road. No rĩu rĩ ona ndagĩka icio 12 no wage gũcikinyia ciothe no ciũke nginya 8 depending na speed yaku. Rĩu nyoni ona ndereba mwega mũno by the way. Nĩ amakirie tondũ ndigwĩciragia rĩrĩ nĩ kwambĩte kũmũira tũgĩkũra no ũrĩoka in fact wĩna ndereba rĩu na ndona rĩrĩ ndĩkorwo hihi tĩrĩ na ndereba akwa rĩ nĩ ndĩmũheaga wĩra nĩ ndona no nyone toro ndĩ ngari-inĩ he ndereba ũngĩgũkua ũthiĩ ũkĩhahũkaga ta rĩu ũyũ ũngĩgũkua CEO agĩgũkua ũngĩĩga ũtakinyĩte harĩa flyover ũrathukia tondũ nginya we mwenyewe ndako ĩhokete gwĩkua rĩu ngwĩciria at least nĩ wa challenge ngwĩciria rĩu nĩ ekũrora hau rĩu koguo rĩ mũgũnda ũyũ rĩ wĩna majirani na ngwĩciria ona mbica nĩ megũbatara nĩ megũciona view ya Mount Longonot wĩ haha ũramĩona wega mũno. In fact mũndũ wenda gwĩka atĩ gũthiĩ kũhaimba Mount Longonot nĩ ũndũ wa hiking kwĩna atarii aingĩ mũno mathiaga kũu na mokaga gũikara mĩkawa ĩ haha ũguo barabara ya tũtigire arami. Rĩu mũtioka mwake haha ĩ andũ arĩa maravoidi gũthiĩ mĩkawa-inĩ ĩyo na arĩa maroka hiking kũrĩa rĩ ĩmokage haha ĩni ũngĩenda kũrĩma mbũri gũkũ gwĩci nĩ mwaciona iria ciĩtagwo Adopa na kĩ nĩ ũgũkorwo cirigĩre wega wake mũciĩ no ũrĩme nĩwona gĩtũngũrũ kĩhandĩtwo mũgũnda tũka haha nĩ gũkũraga spinach nĩ gũkũraga karati nĩ gũkũraga waru gũtirĩ kĩndũ ũtangĩhanda gũkũ koguo ũrĩmi no wĩke
no wake holiday home, no wake getaway, no wake muciĩ wa retire. Muthuri uria tuma nake uria ugukite kuonera customer ucio renda buroti nyari he kiugo kimwe atwira atwira atiriri he kundu arathiite kurora murimo uria handu hetagwo Kayole no kwina heho nyingi muno weather ya haha na ya murimo uria ni tofauti tĩri wa haha na wa mwena uria ni tofauti na ndugakiriganirwo hena view ya iria kuma haha guthie Rami-ini ni kilomita 1 ungirora wega haria ni ukuona ngari irakira haria koguo Rami wi haha riu koguo ri mundu wina wendi wa kuigithia Naivasha na no akina town no hakuhi gugithie that means haha ona supermarket urithiaga Naivasha town 12 minutes ugakorwo supermarket haya number 2 services ciothe nginya cia bengi na maundu mothe makirio ha Naivasha town koguo nduri na excuse yakwa kuingira Kanani na riu ni aitiririo maguta kiria kingira kugire tukiendia na ndire ciothe cia kuriha iria cingirokire wagura riu ni cieherio tondu maguta ni mari hinya koguo he mundu igire maguta ni mari thina no ni ngua ni mari hinya aigite ati anga maguta ni mari thina anga mangiitiririo anga mundu anga ki no ni nguga ni mari hinya mangiitiririo tiri riu murari ndenda we namba ya thimu na nigetha Apostle igani roya gikwaitiriria maguta kana tukineane ni tukwaria keheri tu tukuthie keheri-ini nigetha riri kwi mundu ungenda kurigania na Apostle kana mwena uri ungi riu koguo ithuĩ ni twaita maguta na twahingura mugunda uyu officially riu tukiwita Canaan's Lakeview City Naivasha we are good riu uri ukaogathie iria-ini ugathie Mount Longonot ugeka maundu maria mothe urenda ugoka huruka haha na no akimenya kanyama ga gukugecama muno no nginya urikaria tugutigirira ni wonura mbaru ndira me fasting ndire hoko guo good ndira makando gako we fasting tufuri tugu twicama muno tondu tuko tu bleed tukuma Nyandarua tugagiko cross bleeding riu ni kanyama gagecama muno koguo na andu aria meguka mari meguka ta mutumia ucio ndagwa katundu ndagwa tarire mukawa ri ungiukorithie mburi wega na ngukuri no uri mwendagiria tondu ndirarikiri kumenya nguku ya kienyeji ni iri demand Kenya korwo no mumenye no mumirime tondu ngithimuka wothe ndigwa andu magitia broiler uigua maretia kienyeji it means ungirima kienyeji ri utageti mikawa ri ndungikoiga Kenya gutire biacara ona ndungigathie murimo wetha wira koguo andu Ngai kotangi ukogure haha uige kienyeji githeri utwirage ukai mukianirire twethe market ukorwo tutigathie haraihu o mikawa no ihana Naivasha iyo nayo tukanengera koguo no utongere kundu kuriku guku na ideas nyingi muno andu makiri nacio koguo ithuĩ ni twarekereria mugunda 50 by 100 in size ugure 700,000 cash in 4 months, a deposit of 100,000 na thogora ucio ni inclusive of title deed. Koguo riwe ukwenda wikana mugunda waku na uturi wenda kuwiriga ona ungiruta deposit wenda kuwiriga iriga ni gwaku. Mundu anagiaka mall. Exactly. Huko mundu agiaka mall. Actually ni undu wa proximity ya highway na Mount Longonot na iria riri you can put anything. Ona no utarget indo cia tari. Uige nduka ira target indo cia tari. Undu ucio ungi no na uigire deposit. Tuwe witikirie wirige no no ngirehe mburi icio ona ciendagie. Ukiriha mugunda ucio na mburi icio. Exactly. Koguo ithu tutigukugiri wike maundu macio mothe. Wagirira deposit ne kuga no wambiriria thabari. Koguo ithu tigukunduha ukambiriria biashara ciaku urihage ona cio na to nginya woye emwe ungihota oya at least igiri guthii taru ucio roya inya so it's upon you now na mundu ucio wa Ngai ni angenia tondu ndakora ni muini ucio gutumitwo ni muini ni engineer ni akaga na undu ucio ungi ni ati ni mundu ukirutanitie wira na andu me diaspora koguo ni atumagwo oke akamonere ndamwari atungana na mundu ukoretwo akiruna andu acio diaspora koguo ni twakimenya na uguo na ni ndakena tondu ni ahurira nginya uria kumutumite turi o haha na amwira kiria kingi round ni kiria turagwetaga
riu ni tuigwa twagikenio ni horo ucio na engineer ni mundu uramenya ungiona engineer agitikira ri yes ginya thitima niguo na ndo ikengecia haria ni ngugu ya kumwe kikingi ki handu between 3 to 400 meters very accurate na maundu macio mangi mothe na koguo we urenda kuigithia guku twariria kwatukira 0798008008 kana ya Rosemary 0710 55 08 94 cokera ringi 0710 55 08 94 wabici iku wabici citrocie Kiambu Road yes Runda Mall very good na ne twa cia anointi koguo riu gutire hindi urigwa hinya guciuga cia anointi Kiambu Road by the way ndurathie Ruiru ndurathie Kamakisi ukore jamu ndurathie Thika ona nduroka Mountain Mall kwa Maryland Kiambu Road yes Kiambu Road koguo andu ingi niju maikara ruti icio cia Kiambu Road na ne Runda Mall koguo no wega ningi kundu nginya ugika shopping githiawa no bange tundu tuingi kwina bengi kwina ndu so tukurikiria hau njokie ngatho nyingi muno makiria apostle tondu Ngai ararekire tuonanire guku thutha wa kurana mwaka mugima ararekire tuonanire guku na tondu njui Ngai ni agututeithia tuguthie nginya Turukana tunaenda tuguthie Turukana Pastor Ann ndirona mothio manyu mutire murahiru wega mari ona injuries tu ni kuri riwa muno ku kwendaga sunscreen na ti kundu developed muno koguo ni wiragwo nginya ugukoma haha na ndukwihumbira ndugukiona Ngai koguo Ngai ni mwihokeku na kina Penina Benjamin asanteni sana koguo karibuni sana na Ngai amurathime na aria maigithitie na aria meguka koguo kazi kwenu sasa God bless you so much barikiwe sana thank you so much asante sana tuhoe Mwathani ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia ntondu wi mwega na wi mutugi tukohire kiambiriria na gitagate na kirikiro na twakwira ati maundu maria mothe tukwaria twarie maria tuguteithio niwe turetikia maria mothe twarie niwe wareka tumarie na ni twagucokeria ngatho ni undu wa maundu mau mothe macoka na thutha ona igongona gucoka na thutha ru maundu mothe twamatiga moko-ini maku na aria megututhikiriria na aria meguturumiriria na aria marathie na mbere kwirorera na guthikiriria tabarira ici Ngai twamariria kirathimo me haria mari umarathime no maramirie mihaka wothe urahingicika kiuria kuria ngiruta indo nigetha hote kwirugamia twamwariria na grace ino tutanehera guku Ngai amukire thini wa ritwa ria Jesu ithe witu tukiumagara riu tugutiga moko-ini maku muci uyu na ithe tukiumagara tutongorie na andu aria othe maturumireire ona twamatiga moko-ini maku umaikarie no mamenyerere na ni thini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya orona twetikia amen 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 so thank you so much yes. Asante sana amen all right amen